Muruis, proceed. Nĩ nditimũrano ya mĩario mbunge-inĩ ya Kiambu. Gĩkundi kĩmwe kĩa MCAs mbunge-inĩ ĩno makĩenda ahũri biacara ciothe iria itahutanagia na irio ikorwo ikĩehererio marĩhi ma public health, nakĩo gĩkundi kĩngĩ gĩkĩendekithia marĩhi macio kũnyihanyihio. State or what you want to show the house today, because this is not you. Na thutha wa ndereti icio, ikundi icio ciarĩ cietĩkanĩria marĩhi macio kũhũrwo ithanwa na nuthu. Twatiniria andũ tũkanyamũ kanini andũ karĩa ona marĩ kĩhara marĩ hotaga na county nayo ĩkĩgĩa na services cia kũhota kũmahe. Tũngĩeheria mbeca ciothe nĩ kuonania county nĩ kũheana services. Ona gũtuĩka no ndĩhoe department ciothe kwanja irĩhagia maũndũ. Nĩ tũrĩhagia solid waste na still no tũkoraga piles and piles of garbages kũrĩa matuka marĩ. Nĩ ikinya ingĩ makenereire makiuga nĩ njĩra ĩmwe ya kũgũithĩria ahũri biacara a Kiambu mũrigo mũritũ wa magoti nĩguo kũhota kũgacĩrithia biacara ciao. Tondũ tiga tũrarĩciria ũhoro ũcio na tũrarũgama kidete onako nĩ kũrarĩ na mbĩtĩka nene nĩ atĩ andũ a Kiambu mangĩathiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrio o andũ makĩenda kuoya magoti tũtegwĩciria atĩ biacara nyingĩ ona nĩ kũhingwo irahingwo nĩ ũndũ ũrĩa cigĩthũkĩte. Ihinda-inĩ rĩu mbunge ĩyo nĩ ĩhĩtũkĩtie watho wa gwĩtĩkĩria ahũri biacara kũrĩhagĩra marũa mao ma biacara mweri ũrĩa mũndũ ahingũra biacara yake, mũgarũ na ũrĩa marakoragwo makĩerũhia marũa macio o kĩambĩrĩria kĩa mwaka. Tondũ rĩu ona law enforcers hatirĩ hĩndĩ ũngĩkorwo wĩna ihinda rĩa gũthiĩ kũbicana nao atĩ ndũrĩhĩte tondũ nĩ ũhetwo mweke mwega. Andũ aingĩ nĩ marehithaga mũno na makaga kũrĩha tondũ rĩu ũroka kũrĩhio August ta mweri wa 8 na license yaku ĩkũ expire January. Mbere-inĩ irarĩ kuma January nginya December. Rĩu thaa ici kũrĩ andũ a biacara othe nĩ harĩa warĩhĩra. Mbunge ĩyo yugĩte watho ũcio nĩ ũkũhotithia ahũri biacara othe gũkorwo na ihinda rĩa kũhota kũrĩhĩra marũa macio hatarĩ na ngucanio na maabitha a kanjũ. Rĩrĩa tũronete ũgwati mũnene mũno wa rĩrĩa kũngĩtuĩka ahũri a biacara anini nĩ megũthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrio Kiambu. Rĩrĩa tũronete ũgwati wa atĩ thirikari ya Kiambu ĩtongoretio nĩ gavana wa Matangi, muoroto wayo ũrĩa menaguo mũnene no kũgĩa ngumo nene mũno atĩ nĩ maroya mbeca nyingĩ mũno magoti-inĩ ĩrĩa twĩtaga own source revenue. Ningĩ nĩ hinyĩrĩirie no nginya thirikari ya Kiambu yonanie wĩigĩrĩrĩki harĩ ũrĩa ĩrahũthĩra kĩgĩna kĩa mũingĩ thutha wa gwĩkĩrĩra kĩyo kĩa ũngania wa magoti. Tondũ rĩu kĩgĩna gĩa magoti nĩ gĩkoretwo gĩkĩongerereka mũno harĩ ũngania, aikari a Kiambu nĩ marenda kuona igoti rĩu rĩkĩrutithio wĩra ũrĩa rĩagĩrĩire na makĩria aikari a Rũirũ kũrĩa nyumĩte tondũ nĩo matongoragia harĩ ũngania wa kĩgĩna. Ngĩgũithĩranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia.